Gukirite ihoru itura ria Gitwe Magumu kaunti-ini ya Nyandarua kuria aikari maracakaya gikuo kia umwe wao Paul Gicece uria worire ihinda ria mweri umwe muthiru na mihango ya kumucaria yambikwo. Mwiri wake wacokire kuoneka mochari-ini ya Naivasha ari na nguraro njuru cia guitwo. Family ino irekũwa mwana wao ni kũragwo oragirwo tondu umwe wao ni amukirire ndumiriri kuma kuri umwe wa aria Gicece arutithanagia nao wira kirabu-ini. Nyina akiuga he hindi okire mucii ari muibu guoko. Atumirwo message ni mwanake marutaga wira nake akinjira ndamuona ndimwire ndakae gucoka junction tondu ni egukua tuhu. Nyina arauga riria onire mwana wake ndaranyitikana thimu ambire kuhura riboti kuri mumwandiki uria wamwirire ndakambe kuhura riboti gwa borithi ambe amwethe na njira ciake acoke amuhe macokio no ndaiguire undu. Thutha ucio niguo athire kuhura riboti ceceni-ini ya borithi no ndumiriri iria yandikithirio ndiari nginyaniru undu uria utumite ekuwe uthuthuria uria uratwarithio na mbere. Na nie riu kuma hau ri ndokire tugithi kuhura riboti gwa Kanyua na tukikate tugithi tukiuga ni turonire niwe tuga niwe tukirwo tweterere riu nie nginyitie uhoro. Aikari itura riri ni marauga ciiko ici iria ikoretwo igitabanio mwena uyu ni imatigite na wagagu makiuga matiramenya no ukuhofanirio matuko mokite. Mwihaki riu arauga atigitwo atari na wiki tiga gutitika murigo wa kurera ciana ciake, murigo uria arateithagiririo ni murio uria urikitie kwehera. Kwa ihinda ria miaka 7 mihituku njuragano ta ici ni ikoretwo igitabanio matura-ini matiganite ma Magumu kaunti-ini ya Nyandarua na uthuthuria wambikwo gutire riboti coka kuheanwo ni honge cia uthuthuria undu uria uratuma aikari matura maya morote honge ici makiuga ni ikoretwo ikigonderera mawira-ini mao. Ngiribotera Inooro TV kuma Magumu kaunti-ini ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Festus Lango.